Wone mundu muhutu ona no reactite na mapepo. Nikionaga kanitha nyingĩ athĩni no magũaga. Mani ndire ndona mundu. Uliona gĩtonga gĩkĩgaragara harĩa? Ndire ndona. Nĩija mũno. Nĩija ndoka gĩtonga kĩhũthagĩra mapepo fulani. Athĩni nĩo magũaga kanitha-inĩ. Nĩo mahutagio. Tokararia na wende. Ukaiguaga mbĩta. Muko wa ngapi? Tukonia. Ati mũndũ gwĩtwo Gachagua compounded na nature ya mũciĩ wao kũrĩa umĩte na gũciarwo gwake na mũrutĩre wake wa wĩra atũmĩtwo gũkũ thĩ on a mission. Tondũ ngĩrora Gachagua tũĩ history yake hanini arĩa moĩ history yake rĩ nĩetanagio mũno na President Moi. Na niendete mũno, Moi nĩamwendete mũno, arĩ mwana wake, arĩ dio etagwo special dio. Nĩwe watũmagwo special missions. Wako harĩ andũ marenda kũhihinywo, kwa harĩ andũ marenda kũhũrwo, kwa harĩ Moi arenda gwĩka kaũndũ ga gwĩka ũndũ, atũmaga kĩhĩĩ gĩkĩ gĩake gĩgwĩtwo Gachagua nĩgetha kĩthiĩ gĩkahingie. Na Gachagua rĩ nĩatwarwo division tũingĩ mũno nĩ Moi. Specifically ũkona guoko kwa Moi kwarĩ igũrũ ya Gachagua harĩa hothe athiaga. Tondũ makĩrĩ obici ĩmwe othe. Andũ acio atatũ matũrĩte maobici ĩmwe. Nake no igua ũyũ mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩathondeka Uhuru. Nake Ruto rĩ akĩrehwo nĩ Moi. Nĩakuonia ciana cia Moi na ihĩĩ ciake. Akĩrehwo nĩ Moi akĩrwo mũraruta wĩra na Uhuru. Na wewe uko backup Uhuru. Nake Ruto rĩ enjeretwo kuma arĩ kĩhĩĩ nĩ Moi agoka mbatĩrĩtio. Nĩ ũkene he karĩmbo Ruto kainaga kamwana kanini. Karĩmbo kega mũno. Nĩkĩo iguaga ta rĩu ũngĩthiĩ Nyandarua nĩ ũgũkora kũrĩ andũ a Kiambu na kũrĩ andũ a Nyĩrĩ na kũrĩ andũ a Mũrang'a. Ũngĩrora macamba macio rĩ nĩ megaĩte. Nĩyo ciaca kuria marahũthĩra rĩu kũgayania andũ a Gĩkũyũ gitũ. Atĩ gĩkĩ nĩ Gĩkũyũ gĩa Kiambu, gĩkĩ nĩ Gĩkũyũ kĩa Nyĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ kĩrarĩ gĩa Gĩkũyũ gĩa Kiambu. Rĩu nĩũranyita ka story kau? Kau nĩ karoka. Nĩ garoka mũno. No tũgũkĩga mũno twaingĩrio irima rĩu tondũ mũndũ gwĩtwo Moses Kuria na ngoma nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩwanyita? Na tondũ mũndũ ũkũgayania rũrĩrĩ agĩrĩirwo kũgaragario na mwatũ. Nĩwanyita? Mũndũ wothe ũkũgayania rũrĩrĩ abatiĩ kũgaragario na mwatũ. Tondũ rũrĩrĩ thaa ici nĩ hingũkagĩrwo kwaria kĩmwe na ti ũndũ wa gĩtĩ kĩa Karaũ na ti ũndũ wa Mũnyoro, nĩ ũndũ wa harĩa tũroretio. Ũgatrace back ũkarũmĩrĩra nĩ ũkuona what is the role ya Gachagua thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩwanyita? The role ya Gachagua thĩinĩ wa thĩ ĩno ti gũtuĩka mũtongoria. Aca. So in future tũtigeterere. Ti gũtuĩka atĩ nĩ watuĩka president. But mũndũ wothe ũgwathana Gachagua nĩ egũkorwo na role. Nĩakorwo na role, nĩarĩ na role Moi-inĩ. Moyana na Ruto. Ruto ambata atuĩka president. Rĩrĩa nake aikara thĩ rĩu marĩ rĩ Ngai amweheria tondũ wĩra wake ti wa gũikara thĩ kũrĩa. Nĩ gũthiĩ gũcaria ũngĩ ambatie. Impeachment ti Kasongo. Nĩ rĩrĩa athire agĩikara thĩ akĩriganĩrwo nĩ wĩra wake. Akĩnjia kũbanga andũ. Akĩnjia rĩu kũmera nĩ haha na haha na hau. Tondũ agĩrĩirwo ũguo areka ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Tondũ arĩ aumagarie acoke thutha twanjie kũbanga. Hatirĩ Ebola yũkĩte hau? Gũtirĩ na Ebola. Ona kana nĩ yũke. Ebola yanoka Kenya ndĩkĩraga Busia. Ĩnyitaga na. Ndĩkĩraga Busia. Ndĩrĩ yakinya nginya Gĩthumo, ndĩrĩ yakinya nginya Eldoret. Ebola ti big deal. Ebola nĩ homa. Nĩ kĩhoma. Nĩ ta COVID. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kĩmũrĩ gĩa Thingira na njĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene nduĩke wa kũmũnyita ũgeni kũrĩa guothe mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na arĩa matwĩroragĩra marĩ nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Njĩtĩkĩriai ndĩmũnyite ũgeni rĩngĩ. Karibuni sana. Haha nĩ harĩa tũmũtonyaga maũndũ makonainie na bũrũri witũ wa Kenya, thĩ ng'ima gwatona mĩciĩ itũ. Na mũgakorwo mũhĩgĩrĩire he maũndũ tofauti na mũkagunĩkĩra oho. Na nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo rĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya mwega mũno. Ndĩhoke harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ Ngai nĩamũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ na no amũikarĩtie
na before to introduce it Apostle thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩrie ndĩmũthaithe mũno mũtuĩke a gũ-subscribe. O mũthenya nĩ ndĩmũririkanagia subscribe, na wahota ũshare. Nĩnjũĩ mwĩna group citiganĩte cia WhatsApp, cia Facebook, oya ka link kau tũmĩra andũ matiganĩte, no mere mathiĩ ma-subscribe nĩguo kĩrĩra gĩkĩ tũkoragwo tũgĩteretanga haha gĩkinyĩre andũ aingĩ. Na ngwĩraga nĩ gĩkeno gitũ na nĩ gĩkeno gĩaku we mwĩroreri witũ tũngĩkorwo tũkinyĩtie 50k subscribers. On top of gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-comment ũrie ciũria ciaku nĩ tũcicokagia haha thĩinĩ wa kĩbindi o kĩbindi. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũgatĩĩka mũno nĩ gũkorwo twĩna Apostle, nĩ egũkorwo agĩtũguũrĩria maũndũ matiganĩte marĩa maregarĩra gũkũ bũrũri-inĩ, gwatona ciũria iria ũrĩtie. So Apostle, ulipona? Mimi nilipona, niko sawa kabisa. Uko strong? Very strong, very healthy. Ndiona nĩwanjia kũnora rĩu. Ona nĩ ndathiĩ ũguo ngarigwo ĩkangũikia matatha. Wanjia gũikia gata. Wanjia gũcomoka. Ngona gata nĩ kanjirie kumĩra gaka. Yona mũkinyangĩre ngonaga nĩ ndĩracenjia rĩu ningĩ. Nĩ ũragĩa na kambia gathithi nĩ karatheũka. Ona ndĩrathiĩ ũguo na ndiagũtigĩte werũhĩte ũũ. Ngena andũ makĩona wĩ mwerũ na nĩguo wĩ mũirũ. Ire kũhetũka haha thĩ aho ũguo lift-inĩ ũguo mũndũ ahetũkaga, ndona kĩruru kĩu ndariu kweri no nĩ ũcio ĩkandaira atĩa. Igua mũndũ akĩnjĩra ndĩ mwerũ, ndathũra kũmwĩra we tiga no harĩa ndĩona nĩ kũnuma ũranuma gĩthemba. Nĩ kĩnyũrũri. Nĩ kĩnyũrũri. Na ndirĩ na ũru. Nĩ ngoretwo ndĩ mwega, Ngai nĩ andathimĩte. Nĩguo. Ona kũnginyanĩria ũmũthĩ ũyũ nĩ ngatho ngũcokia tondũ nĩ ngereire tũmaũndũ tũingĩ ũguo hapa na pale. Ndaguthũkĩte ngakinya Zanzibar. Ũrarĩ kũrĩa Zanzibar? Ndarĩ Zanzibar. Kũrĩa Tanganyika. Tanganyika ndathi kamũkawa kangĩ hau ũguo. Kũingĩra ũguo na ndĩreciragia rĩu ndiũĩkaine. Ndacemania na ndurani ũyũ. Aya, he handũ ndĩrathiĩte tondũ ndĩrambĩte kumaga na niĩ ndirarĩ gũkũ. Ngwĩciria nĩ ũroĩ. Ndiroĩ. Ngacũnga mũhera. Nĩ ũmerete hĩa. Nĩ ũmerete hĩa. Niĩ no mũkonyo ngũthũa. Reke njũnge mũhera mbere ya kamera ngwĩre nĩ ndĩrambĩte kumagara na pole sana ndinakwĩra. Nĩ ndĩraumagarĩte ngathi kũrĩa Naikuru. Harĩa ndĩrathire rĩ, andũ maranjũria ĩrutaga wĩra kũ? Ndĩramwĩra niĩ ndutaga wĩra na Apostle ndũraga rũingĩ. Maranjũria ũrĩkũ? Ũrĩa warĩ wa gĩkundi kĩrĩa? Ndĩramwĩra mũthuri ũcio nĩ ndĩmwĩroragĩra mũno. Nĩ arĩ mahunjio ma bata na ma goro. Ndĩramwĩra rĩu rĩ ũngĩenda ũthiĩ ũkĩmuone rĩ ũka kũrĩa Nairobi. Nĩũkũmũkora mwaranĩrie nake. Kanjĩra nĩ acenjirie ũka we nĩ ũkwĩrorera wone. Ndĩramba kũmenya kana nĩ acenjirie. Kandahianaga atĩa? Kandarĩ kĩ? Watigĩrĩire ndĩ kĩ? Nĩgetha ũrie kana nĩ ndacenjirie. Nĩguo nani ndeyũririe atĩrĩrĩ ĩkaĩ. Tondũ ndĩ mũngĩkĩrĩ manjĩtaga njamba itũ. Nĩ tondũ na kũrĩa na kũu Naikuru bara ya Kalenjin na andũ arĩa angĩ rĩ nĩ ndagĩteithagĩrĩria ndarĩ njamba ũguo ndarĩ mũndũ mwega ndĩ mũngĩkĩ. Ndakĩhonoka ndiagĩũkire kũrĩa andũ ega maikaraga. Kũrĩa makomaga rĩ. Kũrĩa makomaga, andũ arĩa makomaga matu-inĩ magacoka kũharũrũka gũkũ rũcinĩ. Rĩu nĩ ndakorwo ndĩ mũru tondũ hingo ndetagwo njamba itũ. Rĩu maranjĩta mũthamaki wa thayũ. O mũndũ wa thĩ. No anyway, andũ athi matiganagĩra. Matiagaga kaũndũ kangĩ kageni. Nĩguo. Besides kaũndũ karĩa kaira. Na ũngĩkaigua andũ matiraria ũhoro waku, matiraheana ciaku, wĩna kaũndũ ũhĩtanĩtie na Ngai. Nĩguo nĩma. Tondũ andũ nĩo matũmaga ũgĩe indo, andũ nĩo matũmaga kũmenyeka rĩ, ndũmenyagwo nĩ nyamũ, ndũmenyagwo nĩ andũ. Nĩguo. Kũgĩa ngumo rĩ, ngumo ndĩũkaga kũrĩ mĩtĩ. Nĩ andũ ũrĩgĩaga ngumo kũrĩ andũ. Rĩu ũngĩigua mũndũ akiuga kana nĩ acenjirie nĩ kũmaanisha nĩ mũfuasi wakwa sugu. Mũno anjĩraga eroragĩra o kĩbindi. Tondũ twarĩ nake hingo ũcio nĩ wa mũngĩkĩ. Ũcio nĩ wa mũngĩkĩ. Rĩu rĩ twarĩ nake kũndũ kũrĩa. Rĩu arenda kũmenya kana rĩrĩ nĩ ndathamire biũ. Tondũ matiĩtĩkagia. Onao kũu wa mũngĩkĩ rĩ bado mauga ndio wao. Matiĩtĩkagia no wao. Nĩ ũnjia makama thai nyũmba, thai mũthuri, thai kerĩ.
na no aratakwa na Mũno. nĩ ndĩmendete mũno mũno kũrĩ arĩa makiumire angĩ magĩthiĩ makĩnyua macohi angĩ magĩthiĩ ndawa-inĩ angĩ magĩthiĩ bangi-inĩ angĩ makĩũragwo but they are my good friend, my great friend and I love them na nĩ thiaga tarĩu harĩa rĩmwe kũrĩ angĩ airĩtu marĩ airĩtu matiga mũngĩkĩ makĩona kaba gũthiĩ kũhũra ũmaraya rĩu nĩ thiaga harĩa Koinange street ũtukũ bata kũngora hau nĩ thiaga kũmacerera ngĩthiĩ kũmagucia tarĩu nĩ ndĩrahotire kũgucia 5 maroka kanitha harĩa ũguo Koinange harĩa Koinange rĩu mathiĩ hau atĩ nĩ kĩroga Ngai rĩu nĩ harĩa rĩrĩ mũndũ angĩthiĩ kũhetũka nĩ tũracina show rĩu rĩ nĩ thiaga ho tũgakĩaria nao ngageria kũmaiguithia bata wa gũtũrĩra Ngai nĩguo no nao makanjiguithia bata wa kũgũra kĩrĩa promote wĩra kamera nĩ ngũgũra no nĩ twambe tũthiĩ kanitha-inĩ nĩgetha wakorwo na ũthiĩ ũcarie kabuku karisiti buku nĩgetha wakorwo nĩ ngũgũra ũhe risi tondũ mbeca ndĩ nacio nĩ cia kanitha nĩ ciendaga rithiti ndingĩre andũ a kanitha atĩrĩrĩ nĩ ndĩragũrire kiro 1 ya kĩna ndĩrahũthĩra mbeca ici ngakĩmwĩra tũthiĩ kuo wone ũrĩa twĩkaga nĩguo rĩu moka rĩ ngama introduce kũrĩ project cia gũtuma ciondo project cia gũtuma nguo project cia mawĩra tofauti na nĩ makenete they are really happy tondũ moka nĩ mona ndiũkaga kũmera mahonoke so far so good tarĩu arĩa ndĩnao ndĩna kĩndũ 15 arĩa ũhotete kũmwona na arĩa ngucĩtie ovulate na nginya rĩu matirĩ marahonoka matirenda kwamũkĩra ti kwenda matarenda tondũ ndirĩ ndĩramera mahonoke na ndirĩ na ihenya nao kũhonoka reke ũmatware o kahora na nĩ ndĩramenya nĩ maracoka harĩa gũthiĩ gũcona kamũnyũ magacoka magoka tũkaria nao tarĩu ũmũthĩ tuma nao nĩ ranji tũkũrĩaga rĩu ndamatwara handũ ndamagũrĩra ranji twarĩa tondũ kĩndũ kĩa mbere wabatiĩ kwamba kũmuonia wendo nĩguo ti kũmuonia Jesũ acha namba wa mbere mũndũ ũcio rĩu nĩ icembe rĩake rĩa wĩra ũthũkũmi wake wothe ũrĩ hau nĩ wamũrehe haha nĩ wamwĩra atĩrĩrĩ atigane icembe aige thĩ ũthũkũmi aige thĩ arĩage u rĩu atĩ ũroka kũmwenderia Jesũ atũramwenderia Jesũ nĩ egũka atinangĩgĩrĩrwo metha igũrũ na Jesũ ndarĩtuĩka capa Jesũ nĩ egũtuĩka capa ũcio nĩguo ũrimũ tũkoragwo naguo andũ a Kristiano makoragwo naguo kĩndũ kĩa mbere ndwagĩrĩirwo kwambia kũmweheria wĩra-inĩ wake tondũ wamũkora wĩra-inĩ wake nĩguo ũguo ena upper hand wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmũnyita ũmwende ũmuonie atĩrĩ no ũmuonie ũndũ mwegega gũkĩra ũguo areka tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega ũndũ ũcio nĩ areraga mwana naguo ũndũ ũcio nĩ arĩhaga nyũmba na kwanja arĩhaga kanyũmba kega gũkĩra we rĩu wetua we mũthii wa matu-inĩ ũngĩthiĩ gwake ga TV gake tondũ ndanathikwo ũmwe tondũ kanjũria ndathiĩte gwĩka atĩa ga TV kanene gũkĩra nginya karĩa ge gwakwa nyũmba niĩ mũthii wa matu-inĩ enda kĩburinji kĩrĩa kĩa mĩrango ĩrĩ no nyita kĩhorerete nyũmba mũndũ ũcio kwamba kũmũiguithia wega wa kũrĩa ũrĩ acoke aone ũrĩa wĩikaraga rĩ nĩ mũkũgĩa na changamoto rĩu mũndũ nĩ endaga kwamba kuonio wendo in a big way wambĩte kũiga Jesũ kando Jesũ kamũiga kũndũ kũraihu mũno Jesũ agoka baadaye tondũ nĩguo ũkamwĩra nĩwona maũndũ macio mothe ndagwĩka nĩ ma Jesũ auge wow ka Jesũ ye mwega atĩa Jesũ nĩ aratũrora wambie andũ Jesũ athire agĩkora andũ marĩ na ng'aragu no ahunjia mapasta na madikoni na ma-bishop na ma-apostolate mauga pepo itoke marutaga mapepo Jesũ akangĩmera atĩrĩrĩ taheherai aya nĩ ng'aragu ĩno nĩ ng'aragu ĩno ti pepo na nomenya mũndũ mũhũtu ona no ariakite na mapepo nĩkĩonaga kanitha nyingĩ rĩ athĩni no magũaga niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũrĩona gĩtonga gĩkĩgaragara harĩa nĩija mũno ndoka gĩtonga kĩhũthagĩra mapepo fulani athĩni nĩo magũaga kanitha-inĩ nĩo mahutagio tokanaria na wende muko wangapi tukonia wewe ni nani mimi ni Wanjiru shosho yake
Shosho yake guka yake guka yake ke no puberty rä na må ndå cio rä nä high level ya rä u ndakithia Zanzibar hega nä ndä ka property kå kuria Zanzibar rä u ndagä thiä gå kona ngäonaga må rata wakwa warä hau rä u ndagä coka ndä ragä å ka na ndäragä a karabu nä cloves zätagwo cloves ciätagwo cloves karabu ya rä u rä nä nyonete andå makoretwo makä aria ke ndore haha andå nä marerutanä nä marerutanä ria må no harä Mary Kenduiwa no må gä koyo kwari sure apostle good advice great teachings nä Mbåguanyo Kabii Esther Ndatho aya nä Esther Ndatho I like the show Kitembågwa hai apostle nä ndotaga njå te maitho hĩndĩ ĩyo ndĩ kĩroto-inĩ nĩ thĩnĩkaga mũno great teachings Damaris anauga nĩ great teachings Francis Mwaniki apostle you dealt with the Somali cartel please deal with this other order yes I mean it rona nĩ makenaga wega cartel cia Somali ndaciharaganirie ciothe nĩ ciguaga rĩu kamũndũ ndĩrahoririe na ndĩrahoria piũ nĩ Duale na bado tũtigathikĩrĩirie James Mumira Spirit Gwegoma Njego na Njũru Mũcukani etagwo Shaitani atĩ kwĩ ngoma njega na njũru rĩu rĩ niĩ kĩrĩra gĩkĩ kĩa ngoma njega na njũru rĩ ici nĩ ngomi na ngoma rĩ ngoma nĩ ngoma no ngoma tutige kũgetia tutige ndarĩ kuo nĩ ni ndakũbundithirie ũhoro wa ngoma nĩ ndakwĩraga kwĩ ngoma njũru na njeru na njega gũtirĩ nĩ ni ndamabundithagia ngoma nĩ ngoma ngoma nĩ ngoma ti tũrĩa iguaga Aithĩramu makiuga mahũthagĩra majini nĩ mahũthagĩra majini maya mokaga gũkoma na andũ mokaga gũcihũra andũ mokaga gwĩka andũ nĩ kũrĩithio marĩithagio nĩ andũ a kũu Thwaĩri icio na nĩcio ngoma rĩu nĩcio ngoma ubarikiwe sana apostle I listen and watch your shows nĩ Cyrus Inamu asanti tũrũgarũge hanini Dan Njuguna I really like the show that people that Apostle Dora does one day I would like to tap his blessings I release the blessings yes Fidelis Mwasia kunaweza kuwa Ruto aliletwa atuchape ili tumrudie Mungu ndio kabisa sasa wewe ndio umejua maneno Fidelis kabisa Ruto ni kiboko na nĩ Ngai ũramũmia ngoro Ngai nĩwe ũmũmĩtie ngoro nginya tũgarũrũkĩre Ngai na twaga kwĩrira no egũcoka no agacinda na nĩ Ngai ũgatũma acinde nginya rĩrĩa tũkamũgarũka na twaga gũcenjia agathiĩ thirĩ tamu tutigagĩkaya mũno ngũrumwo no reke maĩtwo ma David Nyamũ hai apostle ndotaga ngĩcoka wĩra kũrĩa ndarutaga wĩra na nĩ ndoimire kũu na ngakorwo ageni ũngĩnokĩra ũtogĩcoka wĩra kũrĩa warĩ ũngĩnokĩra ũtogĩcoka kũrĩa warĩ ndũrĩkanĩtie naku kana matirĩkanĩtie nawe either wĩ muohe wĩ mũgucie kũu kana ngoro yaku bado ĩrĩ ona kũu na he kĩndũ gĩkuohete gĩaku kana he kĩndũ wĩnakĩo wagĩrĩirwo nĩ kũrelease ũtarĩ ũrarelease thank you pastor for answering my dream etagwo Mwangi Gĩcũhĩ Breeze Air thank swali langu limejibiwa asante sana thank you I dreamed when my family and some friends at my dead auntie home we were taking coffee enjoying there out till night I went to my auntie home and told her to switch light for people she told me to switch on the light and after switching on I saw goldish yellowish beautiful snake on my left leg which later shifted on my right leg and my left leg turned into bluish beautiful liquid
Uyu niguo twitaga ũrogi. Arauga nĩonire nyoka. Ĩhĩ, nĩ kĩroto. Kĩroto. Kenjokere gĩkĩ tondũ gĩkĩ nĩ very important. I dreamt when I, my family and some friends at my dead auntie. Okay. Uyu marĩ kwa tata mũkuũ. Tata wao mũkuũ. Home. We were taking coffee, enjoying there out till night. I went to my auntie home and told her, kĩroto-inĩ, I went to told her, mara communicate na ngomi ĩyo. I told to my auntie home and told her to switch light for people. Ngomi ĩyo akĩra ngomi ĩyo yakĩria andũ tawa. Wanyita? She told me nima communicate to switch on the light, and after switching on, I saw a goldish, yellowish, beautiful snake on my left leg. Tata weri ari na maundu mari na ũrogi, kana ari na majini, kana ari na maundu powers ya hũthagĩra. No andũ matioi. Wanyita? Andũ matioi, onake mwenyewe ndoi. Physically tata we atanakua. Ari wa deep magogona makwa ngoma, deep but very secretive. Thĩinĩ biũ. Nyoka ĩno ya goldish, yellowish nĩ ĩkoragwo nĩ kĩgongona kĩa mũciĩ, ta ti kĩa rĩu, nĩ kĩgongona kĩa mĩaka mĩingĩ mũno kĩa mũciĩ. Na nyoka ĩno nĩ yapiaga mĩciĩ-inĩ mĩingĩ, na yapia ndũngĩhota kũmĩũraga. Ĩno ndĩũragĩkaga na ihenya, no yũragirwo nĩ mũndũ very anointed, tondũ sleepaga nĩ ũĩ kũmanuva. Nyoka ĩno nĩ ũĩ kũhepaga mũno, na ũngĩkamĩũraga atĩ nĩgetha ũkinye nĩ wamĩũraga, no ũrage ikombe ciaku nyingĩ mũno ũkĩgeria kũmĩũraga. Ũrage ikombe? Tondũ nĩ roho, ndĩkoragwo ĩ nyoka real. Nĩ kĩroho? Nĩ kĩroho. Yapiaga ĩ nyoka, no no ĩ disappear. Mũgũtũra mũmemanagia nayo, nĩ ĩrĩũkaga ĩgathiĩ, nĩ ĩgũka ĩgathiĩ. Na ĩkoragwo, nyoka ĩno ĩkoragwo ĩ ya family. Na ti ya family ira, nĩ maguka na kũu. Nĩ kĩgongona. Nĩ kĩgongona kĩa agu. Kĩa agu kiumĩte kũraihu mũno. Nĩkĩo gĩkĩ rĩu. Rĩu mwanake ũyũ rĩrĩa marathire kũu, nĩ kũgucio aragucio nĩ kĩgongona kĩu. Wanyita? Rĩu nĩ kũmũgucia kĩramũgucia nĩgetha kĩmũrecruit. Ndaigua rĩrĩa ĩramũtambire magũrũ-inĩ, yellowish beautiful snake on my left leg which later shifted on my right leg. Nĩ yuma kũgũrũ-inĩ kwa left, yathi kwa right, ũguo nĩ yanyita kũgũrũ kũu, nyite gũkũ kũngĩ, which later shifted on right leg, right leg, wow, cancel. Yellowish beautiful snake on my left leg which later shifted on my right leg, and my legs turned into bluish. Ũcio nĩ ũthamaki. Rĩu nĩ kũrikurutwo ararikurutagwo nĩ tata wao mũkuũ thĩinĩ wa ũgongoni wa ngoma. Aya. Ngwĩciria hau nĩ anyita. Nĩ aelewa. Tũthiĩ tũrore hangĩ. Watching from Qatar, eager to copy wisdom. Aretwo Elijah Waitegi. Priscilla Mushero, woi hapo Pasingo, not really true. My 3 neighbors are both na watoto wao wako among the suspected. Thanks Apostle for the topic. My question is, Fafa wanyu agĩrega njohi hĩndĩ ya rũracio etie mbeca handũ ha njohi, arafu acoke akue nawe ũcoke ũrehe njohi hĩndĩ ya kũracio, nĩkĩ kĩngĩ kuma thutha? Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ti issue ti kuma thutha, issue nĩ arega njohi, amĩcenjia, amĩta rĩtwa mbeca. Wanyita? Na mũhĩrĩga naguo rĩ, wauga atĩa? Mũhĩrĩga nĩ waiguithanirie na baba wanyu, tondũ rũracio ti rwa baba, rũracio nĩ rwa mũhĩrĩga. Mũhĩrĩga nĩguo ũtuaga matua. Mũhĩrĩga watuire matua marĩkũ? Mũhĩrĩga ũcio nĩguo wakwĩra ũrehe njohi, wakorwo nĩguo wakwĩra ũrehe njohi, sawa. No angĩkorwo matua ma baba wanyu nĩ matua ma mũhĩrĩga, wagĩrĩirwo kũrehe mbeca. Tũthiĩ na mbere rĩu. Rĩu rĩ, tũgũthiĩ tũkũrora hau hangĩ, tũgũthiĩ tũkĩroraga kahora kahora. Tũrenda kwaria ũhoro wa kĩ? Ũmũthĩ rĩ,
kiumia-inĩ gĩkĩ ona gĩtathiĩte mũno rĩ, mũndũ ũgwĩtwo wa Munyoro ndarakĩrĩ kũrĩa High Court. Na ndakwĩrĩte atĩa? Niĩ nĩwanjĩrĩte mũndũ ũcio ndĩrona akĩrĩkia. Yes, ndakwĩrĩte. Na nĩwanjĩrire tũrĩ o nawe haha. Na ngĩkwĩra harĩa nĩ haritũ. Hana kamũcoro ke harĩa karitaritũ. Kĩnjĩra harĩa. No rĩu ũkĩrora rĩrĩ, na ũndũ ũcio nĩguo ndenda rĩu andũ mawone in a different angle tondũ matirawona ũguo. Majaji maya marekire ta Pontius Pilato. Pontius Pilato ekire atĩa? Nĩonire Jesũ ndarĩ na mahĩtia. Nĩguo. No tondũ athuri nĩ matuire ena mahĩtia, oire maĩ agĩka atĩa? Agĩthamba moko. Akiuga ndũrĩ na mahĩtia. No nĩ ũndũ wa haha wĩna mahĩtia. Wanyita? No agĩthamba gĩkuũ kĩu. Majaji nĩ moĩ hatirĩ na mahĩtia. No nĩ maigĩrĩirwo bunduki handũ harĩkũ? Maigĩrĩirwo bunduki haha. Rĩu kĩrĩa marekire nĩ gwĩthamba. Marethambirie ũngĩrora andũ acio. Nĩ gwĩthamba marethambire, maroka marauga process ciothe nĩ ciatũmĩkire wega, no mũndũ ũyũ rights ciake nĩ ciatuĩkire violated, na nĩ ũndũ ũguo rĩ, arĩho ngiri 50. Million 50. Cira o wothe ũngĩgĩa na kĩndũ, Uhuru rĩrĩa agũithirio cira nĩ Maraga rĩ, ndagũithirio cira tondũ Maraga auga process ingĩ ciothe nĩ ciathire wega. No itarĩro-inĩ rĩ, nĩ kwagire kĩndũ gĩetagwo irregularities and illegalities. There was irregularities, nĩ mũgethi. There was illegality and irregularities, and therefore it is null and void. Uhuru ndagũthĩirwo kĩwanja-inĩ. Aca. Mĩtarĩre-inĩ, mĩkĩre-inĩ ya mathabu, wanyita technicalities nĩcio Maraga ahangire nacio. Nĩguo. Ũguo wagĩkorwo mũndũ nĩ violate-irwo process yake, nĩkĩo aheo 50 million, nĩ kũmaanisha ũndũ ũcio wothe nĩ null and void. Athiĩ court of appeal nĩ ĩkanarify ũndũ ũcio. Ũguo aya matinenda gũrakaria Ruto na matinenda kũhũra Gachagua. Nĩ maramenya haha this is a political case, na nĩ ũndũ watuirwo, na tondũ tũigĩrĩirwo bunduki haha rĩ, na tũrĩikĩrie kanyamũ nĩ kekũrĩa rĩ, na nĩko gathuti gaka njĩkĩrĩte kanyamũ kau ndĩraikĩirio rĩ, gagĩthondeka reke ciume nene. Yeah, number 2, Gachagua rĩ nĩ ng'ondu ya igongona. Nwanyita? Na andũ manyite ũguo. Number 2, atĩ Gachagua nĩ ng'ondu ya igongona, na kũrĩ mũndũ ũkoragwo aciarĩtwo arĩ ng'ondu ya igongona. Nwanyita? Nĩwe wĩhakagwo metagwo megirĩrio. Nwanyita? Kana ũrĩa igua itũra-inĩ harĩ mũndũ kwahĩtio itũra nĩ ng'ania. Onokorwo ndauma kuo nĩ ng'ania. Nĩgetha ũthamaki ũtuĩke transited. Ndanakwĩra maingĩ mũno Gachagua nĩ John the Baptist. Nĩguo wananjĩra. Ti Jesũ. Wanyita? Nĩ John the Baptist. John the Baptist arĩ ng'ondu ya igongona ya kũacaini Jesũ. Nĩguo. Ũngĩrora andũ aya maciarirwo ihinda rĩmwe. Gachagua na Jesũ na Johana maciarirwo ihinda rĩmwe, na manyina mao metagwo Elizabeth. Nwanyita? Na wĩra wa ũyũ ũmwe rĩ, mũrerere mareretwo kaũndũ similar style, na ũmwe agĩũka mbere na agĩtũmwo gĩthaka arĩaga ngigĩ na matunda, atũraga gĩthaka-inĩ. Life yake was a weird life. Nĩkĩo kwĩraga mũndũ wothe mwamũre ndaikaraga maica make, aikaraga maica weird. The chosen one, ti pastor, ti bishop, mũndũ wamũrĩtwo, the chosen person, aikaraga ka life kangĩ weird, very very weird life. But again, Jesũ nake aciarwo aikarire the same weird life, tondũ ndũraigua mũtumia wa John Mũbatithania na ndũraigua mũtumia wa Jesũ. Ũguo andũ aya harĩ roho ũmwe ũra-operate thĩinĩ wao. Iyo niyo number 2, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua compounded na nature ya mũciĩ wao kũrĩa umĩte, na gũciarwo gwake, na mũrutĩre wake wa wĩra,
atũmĩtwo gũkũ thĩ ĩno on a mission. Tondũ ngĩrora Gachagua tũĩ history yake hanini, arĩa moĩ history yake rĩ, nĩ etanagio mũno na President Moi. Na nĩ endete mũno, Moi nĩ amwendete mũno, arĩ mwana wake, arĩ dio, etagwo special dio. Nĩwe watũmagwo special missions. Wakora harĩ andũ marenda kũhihinywo, wakora harĩ andũ marenda kũhũrwo, wakora harĩ Moi arenda gwĩka kaũndũ ga gwĩka ũndũ, atũmaga kĩhĩĩ gĩkĩ gĩake gĩgwĩtwo Gachagua, nĩgetha kĩthiĩ gĩkahingie. Na Gachagua rĩ, nĩ atwarwo division tũingĩ mũno nĩ Moi. Specifically ũkona guoko kwa Moi kwarĩ igũrũ ya Gachagua harĩa hothe athiaga. Na nĩ amwendete, na nĩwe wamũtwarithirie tũcĩra tũu tuothe athiĩte nginyagia harĩa akinyĩte nĩ guoko kwa Moi. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru atuĩkire nĩ egũtuĩka groomed, mũndũ ũgwĩtwo Moi oire Gachagua akĩra thiĩ wĩikare na Uhuru ũmũrere na ũmũbundithie leadership. Ũguo Gachagua athondeketwo mbere nĩ ũndũ wa gũka gũthondeka mũndũ ũyũ. Nĩwanyita? Yani the secret ways of how God operates in our lives. Gachagua agĩũka nĩwe wa model any credit ya Uhuru gũkorwo ũrĩa ahiana nginya atuĩke mũthamaki nĩ Gachagua. Nĩwe watura Uhuru. Uhuru ndirikanaga tũgĩcemania nake rĩa mbere rĩ, kũu 2000 ya hau twacemanagia mũkawa ũngĩ wetagwo Quality rũcinĩ kĩroko tene. Mũndũ ũcio ndacanarũga njuĩrĩ, amekomagia ũguo na kahari. Mũndũ ũcio aikaraga kaũndũ kehoe, wageria gwetha mwana wa mũthamaki ũkaga. Na Moi nĩ augire ũyũ nĩwe. Nĩ orotire. Hingo aikaraga aigĩte moko na haha mbere, handũ ha kũrũgama ta njamba. Mũndũ ũrĩa warutire wĩra mũritũ na mũnene wa gũshape Uhuru nĩ Gachagua, tondũ Gachagua atrainĩtwo as an administrator. Rĩu akĩ-administer mũndũ ũyũ akĩmũthondeka nginya akĩmũrũgamia agĩtuĩka mũtongoria. Na in fact campaign cia Uhuru cia mbere, Gachagua aheanire 4 million, I think 4 or 5 million, cia kiti-inĩ ya kwanjia campaign cia Uhuru. Na immediately Gachagua agĩtuĩka, nĩwe watuĩka chairman wa kũrani campaign cia Uhuru. Akĩheo ofici harĩa handũ hegwĩtwo KICC, kĩrĩa floor number 13. Tondũ nĩho twathiaga rĩu kũmũkora. Na agĩtuĩka rĩu nĩ wa manage, nĩwe wanjia kũrani. Setup ya campaign ya Uhuru ya mbere yothe nĩ Gachagua wamĩrĩire. Ndĩrenda gũkuonia Gachagua nũ. Rĩu kuma hau rĩ, Gachagua nĩwe wacokire rĩu akĩingĩra ofici, main office ya kũmanage maũndũ mothe ma Uhuru, kũmũmanage. Nĩwe warĩ ta executive personal assistant. Na kwambata ũguo, and that line, the guy Gachagua was perfect, very perfect. Tondũ ĩyo nĩyo calling yake. Wanyita? Rĩu rĩ, magĩgĩũka ũguo magĩũka nginya harĩa rĩu magĩthire makĩhĩtania, agĩkĩrũga mwena wa Kasongo, tondũ makĩrĩ ofici ĩmwe othe. Andũ acio atatũ matũrĩte maofici ĩmwe. Nake no igua ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ athondeka Uhuru. Nake Ruto rĩ, akĩrehwo nĩ Moi. Nĩ ciana cia Moi na ihĩĩ ciake. Akĩrehwo nĩ Moi, akĩrwo mũraruta wĩra naũ na Uhuru. Na we ũkũ-backup Uhuru. Nake Ruto rĩ, enjeretwo kuma arĩ kĩhĩĩ nĩ Moi agũkambatĩrĩtio. Nĩ ũkene he karĩmbo Ruto kainaga ge kamwana kanini. Karĩmbo kega mũno. Kenya yetu, Kenya yetu, ukona karaino na hinya mũingĩ. Karaino guo. Gokĩte kambatĩtio gagoka nginya university, kambatĩtio nginya gagekora ge kwaya-inĩ yake ya State House. Gagacoka gagekora thĩinĩ wa Youth for KANU 92. Na gagekora nĩko kararuta wĩra ũrĩa mũingĩ mũno, tondũ nĩ kana ka Moi gaikio hau karore maũndũ ma ithe. Nako kana gaka kangĩ rĩ, gagaikio handũ harĩkũ? Gaka nako karore maũndũ ma ithe mwena ũrĩkũ? Nĩwanyita? Nĩ mũthuri, nake ongerera mũndũ ta Lee Kinyanjui, nake aikirio maguta-inĩ. Nake amonitire maũndũ ma ithe kũndũ kũrĩkũ? Nake Gideon rĩ, nĩwe waikirio maũndũ-inĩ ma Moi personal, account ya Moi, management ya Moi, nake nĩ aikirio ha. Rĩu mũthee oire ciana iria ciake njũgĩ. Wanyita? Agĩcinengera management.
ya mũtũrĩre wake na maũndũ make na kĩrĩa arenda gĩtuĩke future agĩnengera tondũ Lee aikirio harĩ Uhuru, Ruto aikirio harĩ Uhuru, Gachagua aikirio harĩ Uhuru. Wanyita nĩgetha make project ĩno nĩ ũndũ wao. Na rĩu nĩho Uhuru aroka akerwo nĩ Moi, haya yaku nĩ 10 ũcokie kũ mũciĩ, tondũ nake Moi acokirie gĩtĩ kũrĩa akĩrutĩte. Agĩthiĩ kuoya Uhuru, oyaga Uhuru acokie gĩtĩ kũrĩa arutĩte. Wanyita ti Uhuru arĩ mwega, no nĩ gũcokia acokirie, agĩthiĩ agĩetha Ngina akĩmacokeria gĩtĩ kĩao, no akĩmanyuithia muma na inyuĩ mũgacokia kĩ? Gĩtĩ gĩkĩ ndamũnengera. Rĩu nĩkĩo Ruto oka haha erwo yangu 10 yako 10. Wanyita rĩu gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩahandirwo nĩ Kenyatta na gĩkĩhandwo nĩ Moi, gĩgĩcoka gĩkĩhandwo nĩ Uhuru na Ruto Afraha Stadium. Rĩu Uhuru oka kũrũga kĩgongona gĩakĩtwo nĩ ithe gĩgakwo nĩ Moi, we mwenyewe agagĩconfirm, agĩũka akiuga Ruto ndekũrũgama rĩngĩ, akĩja kũhũrana, akĩja kũrehe Raila. No nĩ kũrĩ muma wa 1976 ugĩte Raila ndagaikarĩra gĩtĩ, na ugĩte mbarĩ ĩyo ya Jaramogi ndĩgaikarĩra gĩtĩ. Uhuru nake oka gũkararia muma ũyũ na ndaneta athuri aya moke maugũkwo muma ũrĩa nĩgetha mohore Gĩkũyũ kuma muma-inĩ tuohirwo nĩ baba wao, atĩ mbarĩ ya Oginga ndĩkanathana gũkũ na mũgambo muge ndugũkagwo. Nĩwanyita nake Uhuru akinya handũ ahĩngĩcwo enda kugũkwo kũgarũra muge atũrehera Raila. Nĩkĩo nakĩo nature na spirit ya Ngai ya mũrega ya force Ruto, tondũ the projection ya power ĩrauma kũrĩ baba wao Kenyatta ĩgoka kũrĩ Moi, ĩgoka kũrĩ Uhuru mwenyewe, nĩwe wa projectire Ruto. Wanyita nginya ikarire gĩtĩ a project Ruto ikarire gĩtĩ rĩ, rĩrĩa Uhuru endire kwarũra rũa rũu rĩ, agĩkora rũtingĩarũka tondũ baba wao ara support Ruto, Moi ara support Ruto, no the mairima. So Ruto ena backup nene mũno. Rĩu nake rĩ, mũndũ ũrĩa Uhuru apik nĩgetha arũgamie rĩ nĩ Raila, ũregetwo nĩ Moi na ũregetwo nĩ Kenyatta, no the nĩ aku. Bado ona Uhuru nĩ atwĩte gĩkĩ ndĩkĩmũgũrũki. Ũguo kanua gake nĩ kamũregete. Rĩu atũreheire kĩndũ kĩrege, kĩregetwo nĩwe gĩkaregwo nĩ maithe. Wanyita ũguo gũtirĩ hĩndĩ maroho macio mangĩarũgamire matetere Raila, mateteire mũndũ wĩna backing ya maithe. Wanyita nĩkĩo tũthiaga na kĩndũ gĩtagwo Abrahamic Covenant, tũrũgamaga na kĩrathimo kĩa Abraham kana kĩndũ gĩtagwo Abrahamic Covenant. Abrahamic Covenant ĩrauga atĩa? Abraham thĩinĩ wa Genesis chapter 22, Abrahamic Covenant ĩraria wa ũhoro kĩrathimo gĩtagathira mĩndĩ na mĩndĩ gĩekĩrirwo thĩinĩ wa Abraham nĩgetha rũciaro rwake rũthi rũtwarithĩtie kĩrathimo kĩu, na nginya ũmũthĩ ũyũ na Jesu aceragĩra kĩrathimo-inĩ kĩa Abraham. Nĩwanyita na kĩrumi-inĩ o kĩa Abraham, tondũ Abraham nĩ erirwo atĩa? Kĩrĩa karuma nĩ ndaruma, kĩrĩa karathima nĩ ndarathima. Reke ngũhingũrĩre. Ndonire nĩ ũracaria ibuku rĩa Genesis ũkarĩcaria Revelation-inĩ, no rĩu tũtikĩrĩ na thĩna na ũguo thoma rĩrĩ verse 1 na 2 tũcoke tũrũge na hau kĩanda verse 17. Nĩ twathomeire andũ no rĩu ndenda kũmĩaria in a different dimension. 22. Haya thutha wa maũndũ macio rĩ gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Ngai akĩgeria Iburahĩmu, akĩmwĩra atĩrĩ Iburahĩmu nake agĩtĩka akiuga niĩ ũyũ. Rũgamĩra hau. Nĩ amwĩta Ngai akĩgeria thutha wa maũndũ macio. Ũguo nĩ harĩ preparation nyingĩ mũno ĩkoretwo ho ya kũharĩria mũndũ ũyũ nĩgetha agatuĩka mũthamaki, nĩgetha agatuĩka wa kũheo kĩheo kĩu rĩ na kĩrathimo kĩu rĩ, nĩ hakoretwo hena preparation for you to become. Nĩ kũrĩ preparations nĩgetha ũgatuĩka kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke rĩ, nĩ harĩ preparation, harĩ meharĩria
na he kuharĩrio kũrugwo nigetha wagĩrĩke nigetha thutha wa kũrugwo thutha wa maũndũ macio rĩ Ngai akĩgeria Ibrahimu kwenda kũmenya rĩrĩ kĩndũ ngima ĩno ndugĩte rĩ akĩrũma ngima ũrĩa twaringithagia rũthingo-inĩ ũkona kana nĩ hĩu nigetha ũrĩa kana nĩ hĩu yenyitĩrĩra ũkamenya nĩ kĩ ĩyo ti hĩu yagwo ũkamenya nĩ hĩu rĩu akĩgeria Abraham rĩu amwĩtirie kĩ amũgeririe na kĩ agĩkĩmwĩra atĩrĩ rĩu ũkĩra woe mũrũguo ũcio wa mũmwe ũcio wendete mũno o we Isaka tondũ aria horo nĩ kĩndũ kĩa mũmwe kĩndũ wendete nĩguo wanyita nĩ kĩa mũmwe no nĩ kĩndũ gĩtĩkĩrĩkĩte nĩguo coguo rĩrĩ nĩ igongona ithingu na itheru riumĩte ngoro-inĩ yake ũthiĩ ũtware kĩrĩma-inĩ kĩmwe kũrĩa bũrũri wa Mũria kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩrĩa ngũkuonia that is the test turuge nĩarĩkia nĩahĩtũka test andũ nĩ moĩ rũgano rũu turuge around 15 how 15 16 tathoma 15 njugwe 15 nake mũraika ũcio wa Jehova arĩ o igũrũ agĩcoka agĩĩta Ibrahimu ihinda rĩa kerĩ akiuga ũũ Jehova ekuga atĩrĩ nĩ ndĩhĩtĩte ngegweta niĩ mwene ngoiga atĩrĩ atĩ tondũ nĩ weka ũguo reason nĩ kĩ gĩgatũma Jehova ikũrũke tondũ nĩ weka nĩahingia ũrĩa Jehova ekũmwĩrĩte tũthiĩ na mbere tũgaikũrũka hau ĩkauga atĩrĩrĩ waga kũngiria mũrũguo o mũrũguo ũcio wa mũmwe rĩ kũrathima no mũhaka ngũrathime noita iyo nĩyo Abrahamic covenant nĩ magĩana na kĩrĩkanĩro na Ngai tondũ nĩeka ũrĩa Ngai ekũmwĩrĩte nĩyo twĩtaga Abrahamic covenant kũrathima no mũhaka ngũrathime alafu nathiĩ mbere nini ĩkaiga atĩrĩrĩ ona gũthegeia no mũhaka ngũthegeirie rĩu no igua rĩu nĩarelease covenant tondũ wa gĩko kĩrĩa gĩekĩka ũguo the covenant is not broken tũthiĩ na mbere akauga atĩrĩrĩ ngũthegeirie mbeũ ĩingĩhe o ta njata cia igũrũ ũingĩhe ta njata cia igũrũ ona mũthanga kana mũthanga wa iria-inĩ mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene nayo mbeũ yaku nĩ keriragĩria na kĩhingo gĩa thũ ciayo gĩtũcokere o ta mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene nayo mbegũ yaku rĩu hau nĩ release a permanent rũciaro rwaku ari ũhoro wa rũciaro rwaku rũtigeka atĩa rigagĩria na kĩhingo gĩa thũ ciayo nĩkegiragĩrĩria na kĩhingo atĩ gũtirĩ hĩndĩ thũ cia rũciaro rwaku magatorio nĩcio atĩ thũ itikanatoria rũciaro rwaku wanyita thũ itikanatoria rũciaro rwaku iyo nĩyo covenant na kiugo ũcio nĩ mwĩhĩtwa wa Ngai nehĩtĩire Abraham kũmwĩra nĩ wahĩtũka kĩgeranio na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ maya nĩmo makahianĩka wanyita rĩu mũgambo wothe ũigĩtwo ona ũrĩ wa mũndũ tiga wa Ngai ona ũrĩ wa mũndũ ndũcenjekagia wanyita ona ũrĩ wa mũndũ ũcio atoka aũgarũre rĩu andũ aya marĩtie ũhoro wa Raila wa Jaramogi nĩ Kenyatta nĩ Moi nĩ mahingire mũrango ũcio ũguo gũtirĩ ũndũ Uhuru angĩahotire gwĩka ona ũmwe ndangĩhota kũgarũra course wanyita ndangĩhota kũgarũra course until mũndũ ũyũ mwambe mwĩũrie Ruto agĩtuĩka president rĩ atuĩkaga nĩkĩ tondũ each presidency each leadership each king okaga na gĩtũmi wanyita Daudi okire na gĩtũmi King Ahab okire na gĩtũmi King Saul okire na gĩtũmi gũtirĩ mũthamaki ũkaga kũndũ atarĩ na gĩtũmi na gũka kwa mũndũ kwa mũthamaki mwerũ kana mũthamaki ũrĩa woka
akoragwo kuma nda-inĩ ya nyina nĩoĩkaine nĩ agatuĩka mũthamaki. Ruto nĩoĩkaine nĩ agatuĩka mũthamaki. Ũngĩrora mũthamaki marĩa tũkoretwo namo hingo ya Kenyatta, Kenyatta rĩ okire ta mũthuri mũkũrũ nĩgetha atũgaithĩrie kĩrathimo na acokanĩrĩrie bũrũri ũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Instead akĩĩgaĩra bũrũri agĩtinangĩria, nĩkĩo Ngai amũkomia. Nĩwanyita? Na Gĩkũyũ nĩkĩatuĩkĩte gĩa kũmaramara na gĩkĩriganĩrwo nĩ Ngai, tondũ nĩkĩehĩtĩire Ngai gĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũngĩkahotana nĩwe wahotana, tũngĩkahotwo nĩwe wahotwo, no tũngĩkahotana rĩ nĩtũgagũcokeria ngatho na nĩtũgagwakĩra kĩgongona. Ũcio nĩ mau maugire ũguo. Instead ya Kenyatta kũbuatithĩrĩria maũndũ macio, okire akiuga tũrĩ nyaku wa ũhoro na sisi tukatoa mubebero na tukamfukuza na tukamwondoa kwenye ardhi ya watu wa Kenya. Agĩcokora hau mau moka kũmwĩra mũthee tondũ nĩtwakeo yathi rĩ tuonie ha gwaka rĩu nĩtũrenda tũcokio mĩgũnda itũ. Akiuga aca, akiuga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, mĩgũnda nĩ kũgũra mũkũgũra, nĩ mũndũ uma gĩthaka oka kũgũra na kĩ arathũkũmaga kũ. Akiuga rĩu mau rĩ ĩthiĩ kagũre mĩgũnda. Wanyita? Andũ arĩa marĩ na mbeca nĩ ngati, home guards, nĩo marĩ na mbeca, nĩo matũrĩte kuo, nĩo marĩ ũthũkũmi-inĩ, nĩo mathũkũmagĩra thũngũ ciarĩ thũkũmũ. Acio nĩo mahotire mũno kũgũra mĩgũnda. Nĩkĩo wonaga mĩgũnda ya andũ arĩa ma collaborators na thirikari me mĩgũnda mĩnene, nao mau me tũploti maheirwo tũnini. Nĩwanyita? Hau nĩho Kenyatta arũgamire akiuga Mau is a disease. Na hau nĩho he deceit, ũhinga thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ harĩa watonyeire. Akĩmuga Mau is a disease na akiuga moragĩrwo gĩthaka arĩa marega kumĩra. Hau nĩho mũndũ gwĩtwo Bai Muge na group yake marathĩirwo gĩthaka-inĩ maregete kumĩra tondũ maugire matingiumĩra. Niho mũndũ gwĩtwo Bildad Kagia mareganĩire na Kenyatta akiuga gũtingĩhoteka. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire JM akoragwo, tondũ moragia atĩrĩrĩ andũ aya marerwo magũre na kĩ. Na Kenyatta nĩ aheirwo mbeca cia compensation cia gũcompensate andũ aya. Ũguo nĩ abatie agũre mĩgũnda ĩyo yothe kana nengere andũ aya mbeca mathi megũrĩre mĩgũnda. No ndekire ũguo. Nĩ rĩu hafomire societies cia kĩndũ ta na Defo Njoro ĩtagwo Nakuru District Ex-Freedom Organization, nĩyo ĩtagwo Defo, Nakuru District Ex-Freedom Fighters Organization, nĩyo Defo. Ũthiĩ Moro nĩ ũgũkora akaririkania camba akaririkania Kamwaũra, nĩ ũgũthiĩ ũkore camba ya Tamuiota, icio nĩkuo. Acio nĩ arĩa macokire gũgacokanĩrĩrio nĩ akĩhĩka wa Kĩmani na Kĩmani Cotara na Jiji Kariuki. Nĩkĩo iguaga ta rĩu ũngĩthiĩ Nyandarua nĩ ũgũkora kũrĩ andũ a Kiambu na kũrĩ andũ a Nyeri na kũrĩ andũ a Murang'a. Ũngĩrora macamba macio rĩ nĩ megaĩte. Nĩyo ciaca kuria marahũthĩra rĩu kũgayania andũ a Gĩkũyũ gitũ, atĩ gĩkĩ nĩ Gĩkũyũ gĩa Kiambu, gĩkĩ nĩ Gĩkũyũ kĩa Nyeri, gĩtĩ gĩkĩ kĩrarĩ gĩa Gĩkũyũ gĩa Kiambu. Rĩu nĩũranyita gastori kau nĩ garoka mũno, no tũgũkĩga mũno twaingĩrio irima rĩu tondũ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria na ngoma nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩwanyita? Na tondũ mũndũ ũkũgayania rũrĩrĩ agĩrĩirwo kũgaragario na mwatũ. Nĩwanyita? Mũndũ wothe ũkũgayania rũrĩrĩ abatiĩ kũgaragario na mwatũ, tondũ rũrĩrĩ thaa ici nĩ hingũkagĩrwo kwaria kĩmwe, na ti ũndũ wa gĩtĩ kĩa Karaũ na ti ũndũ wa Wamunyoro, nĩ ũndũ wa harĩa tũroretio. Nĩwanyita? Nĩngũkũhutĩria harĩa tũroretio nĩ haritũ mũno. Rĩu tũkwaragia ũhoro wa kĩ? Tũkwaragia ũhoro wa nĩkĩo wona rĩu Kariuki Cotara, Jiji, mũndũ ũgwĩtwo Kĩhĩka gwa Kĩmani, acio nĩo maire wĩra mũnene mũno wa gũthiĩ kũheana mĩgũnda kũrĩa ĩkũheanwo. Rĩu nĩkĩo ũrona andũ a Kiambu, mũndũ wa Kiambu oyaga andũ a Kiambu agatwara, mũndũ wa Nyeri oyaga andũ a Nyeri agatwara. Nĩkĩo wonaga wathiĩ Nyandarua ĩ mwena wa andũ a Nyeri, ĩ mwena wa andũ a Murang'a, ĩ mwena wa andũ a Kiambu. Ona na kũrĩa gwitũ Moro ta rĩu ithuĩ kwĩ mwena wa andũ a Kiambu, kwĩ mwena wa andũ a Nyeri, kwĩ mwena wa andũ a kũringana na kũrĩa matwarirwo, but those ti andũ othe matwarirwo, nĩ andũ anini mũno arĩa mahotire gũcaria tũbera tũnini makĩhota gũthiĩ na kũu gũcaria. Tondũ nĩ ndirikanaga baba
tigetha mone magure kuria tukoragwo Moro ni kwira na meranire uto tutire na mbeca na ni tweto twe disease ri tutigithi tukagicarie magithi makihinya magithi magitua bangi handu harika haigagwo mbeca makiona mbeca makigayana muthungu matunyire muthungu makiona mbeca makigayana makiona cia guthi kuriha migunda society iyo ikigia migunda uguo makihũthĩra tondu marahũrwo nĩ ngati maragirio kũgĩa indo nĩ ngati so in a nutshell ngugaga atĩrĩrĩ tũkwenjagĩra gacĩra ka mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ũgatrace back ũkarũmĩrĩra nĩ ũkuona what is the role ya Gachagua thĩinĩ wa thĩ ĩno wanyita the role ya Gachagua thĩinĩ wa thĩ ĩno ti gũtuĩka mũtongoria aca so in future tutigeterere ti gũtuĩka atĩ nĩ watuĩka president but mũndũ wothe ũgwathana Gachagua nĩ gũkorwo na role nĩ akorwo na role nĩ arĩ na role Moi-inĩ nĩguo wanyita rĩrĩa Uhuru asupportire Kibaki Gachagua arĩ PA wa Uhuru wanyita na nĩo maheirwo campaign ĩrĩa nene nĩo mekire campaign kuma hau rĩ Uhuru matwarana na Gachagua moyana na Ruto ambata atuĩka president rĩrĩa nake ikara thĩ rĩu marĩ rĩ Ngai amweheria tondũ wĩra wake ti wa gũikara thĩ kũrĩa nĩ gũthiĩ gũcaria ũngĩ ambatie Ngai nikio amunyo tiga cũngũ amunyire Gachagua nĩ Ngai wamunyire tondũ mũndũ nĩ ariganĩrwo nĩ wĩra aingĩra obici na nĩ komanda kũrĩa nja nĩ mũndũ wĩna influence na nĩ mũndũ wĩ hinya wake wĩ nja hinya wake ndũrĩ thĩinĩ aingĩra thĩinĩ ahĩtanagia na andũ othe mũndũ ũcio rĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai gũ shape direction ya andũ gũtwara andũ Ngai-inĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai na nĩ kũrĩ mũndũ ta ũcio ũhũthagĩrwo nĩ ngoma kumaruta njĩra-inĩ nĩ marĩ both Ngai aka mũndũ rĩ ona ngoma nĩ akaga wake nĩkĩo Ngai agitĩrire Jeremia atanaciarwo tondũ angĩaumire ũguo atamũgitĩrĩte no ahurio nĩ ngoma tondũ nĩ anjĩtie nginya kũhurio nĩ ngoma kwanja kwĩra Ngai niĩ ndĩ mwana gũtirũ ndĩngiuga icio nĩ ciugo cia ngoma ũcio nĩ ngoma ũramwĩra atĩrĩ we tiga gwĩtĩkĩra wĩra ũcio nĩ mũritũ mũno nawe ona Ngai ũcio rĩ katarona we mwana wanyita rĩu the role andũ mangĩhota ku understand roles wanyita bũrũri ũngĩikara wega mũno nĩguo tondũ ũyũ angĩhota kuona karũrenda gake ũrĩa gathiaga na ũrĩa kahiana aikare thĩ ecune tarora atindĩkire mũrũ wa nyina nginya agĩikarĩra gĩtĩ agĩtuĩka gavana no nĩwe wathanaga kũu nĩwe wathanaga mũrũ wa nyina arĩ gavana no nĩwe warĩ gavana nĩkĩo gavana mũrũ wa nyina akua rĩ system ĩrĩa arĩ nayo nĩwe aput in place agĩkatia akiendelea nayo rajita tondũ nĩ ngũririkana mũrũ wa nyina akua rĩ ririkana nĩ arĩirie mbunge ya Nyĩrĩ mũno so in a nutshell rĩ role ya mũndũ ũcio nĩ ĩrĩkũ tondũ rĩu role ya Uhuru nĩ ũthamaki wanyita Uhuru aciarwo rĩ ta mũrore kuma iciarĩro-inĩ ciake rĩake aciarwo mũthenya uma kũrĩa kĩrĩa rĩ oka aciara mwana ũyũ rĩ ũngĩrora hingo ciothe kũrĩa Kenyatta athiaga na kana karĩkũ atũrĩte nako rĩrĩa gathi kũnyua tondũ nĩ karĩ kamũnyui gacang'a rĩ kanyuaga harĩa kĩa Michael nĩho gathiaga kũgũra chips funga wanyita hau na kĩpickup kĩpunjoti athiaga nakĩo agũraga matunda agatwara airport ma export arĩ mu biacara na iria kuona rĩ ciothe nĩ cia kiduklus na kũmera njĩkĩra iyo njĩkĩra mũtũkũ weni wamĩa ndĩ mwana wao mũthee nĩwe waigaga acha mimi mtoto ya nani wewe acha kuja mimi iko kama akwambia njuĩrĩ ũguo Moi agĩthiĩ akĩmũcaria agĩthiĩ kũmũcaria nĩ kwarĩ mũhũhũ wao na nĩ kwarĩ arĩ a nyina
na nĩ kwarĩ ciana cia atumia acio angĩ no ũyũ nĩwe wamũrĩkirwo tondũ nĩwe harĩ kuĩte thuna ya ũthamaki agĩcoka agĩconnectwo nake Gachagua agĩconnectwo na ũyũ nĩgetha a shape ũthamaki ũcio tondũ Gachagua nginya thukuru ĩrĩa athomeire thukuru ya ku shape ũthamaki rĩu agĩthiĩ ona impeachment ti Kasongo nĩ rĩrĩa athire agĩikara thĩ akĩriganĩrwo nĩ wĩra wake akĩnjia kũbanga andũ akĩnjia rĩu kũmera nĩ haha na haha tondũ agĩrĩirwo ũguo areka ũguo nĩguo kwagĩrĩire tondũ arĩ aumagarie acoke thutha twanjie kũbanga nake Uhuru akĩambata ũguo akĩambata nginya agĩikarĩra gĩtĩ ũguo tu favor ndwagĩrĩirwo gũkorwo atĩ rĩtwa rĩaku nĩ inene kana nĩ wĩkaine kana wĩ mbeca nyingĩ ta atĩ wĩ mũrũngi kana wĩ mũthamaki no ũgũkinya hau ũngĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩ ũgũkinya hau no ũngĩrema kũhũthĩka ndũgũkinya hau nĩ ũkũhũrwo mũndũ nĩ kũhũrwo ahũragwo akaribati tondũ ũngiumagaria wake umagarie nginya harĩa wĩra waku ũgũthirĩra mũndũ ũcio nĩ gũkua kuaga wĩra nĩ wathira no gũkua kuaga nĩkĩo na Musa oka ambatĩtie andũ na ciama ndambatirie andũ na njũgũma ambatirie andũ tondũ Ngai endaga Musa atũmĩke kũbundithia ciana cia Isiraeli ciama cia Ngai tondũ nĩ mariganĩrwo nĩ ciama cia Ngai tondũ maikara mĩaka 400 ona matiũĩ Ngai wahianaga atĩa rĩu Musa atũmĩkire kwambata nĩgetha oke akĩreraga ciana ici na miracles na ciama kũringa maĩ kũrekia mũthĩgithi ũgatuĩka nyoka kũrekia kĩna gĩgekĩka na gĩgathi kĩambatĩte ũguo magithia arĩa ha miracle hakinyire mũico rĩ Musa no gũkua kuire nĩgetha Joshua oe njũgũma athi agakomoria andũ rĩu akĩmenya Ngai akĩmenya season ya ciama nĩ ekate tondũ Musa aciarĩtwo purposely nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli na ciana cia Isiraeli ciendaga miracles nĩgetha athi akĩmacokagia ũngai-inĩ na Ngai-inĩ wao no Joshua ndareretwo na ndokire thĩ ĩno nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli okire nĩ ũndũ wa andũ arĩa maikarĩire mĩgũnda ya ciana cia Isiraeli atuĩke wa kũmathengia kũmeheria nanyita tondũ aya nĩ maharĩrio nĩ aruge makahĩa no gwa gũtwarwo nĩkũ no nginya kũngĩathondekirwo na nĩkĩo wĩra ũyũ mambanĩrĩirie hamwe na Musa ũngĩrora Joshua na Caleb na Musa nĩo mambĩrĩirie ũhoro wa kuma Misiri no ũhoro wa Joshua na Caleb matira participate miracle-inĩ makĩambata nĩwanyita ũrona Musa nĩ ũra participate na wĩra wake warĩ wa kũharĩria ciana cia Isiraeli ciharĩrĩke kũharĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũharĩrĩke no wa kũdili na bũrũri ũyũ ũngĩ rĩ ti ũyũ nĩ ũngĩ nĩwanyita nĩwe aretwo Joshua nĩgetha athi agakong'orie kũmananga kũmoraga nĩgetha aya harĩrĩrie rĩ mone wa gũikara nĩwanyita rĩu impeachment ĩno rĩ nĩ Ngai wamĩharĩrĩirie ona kũgwa kwayo gũkũ rĩ nĩ Ngai ũraharĩrĩirie nĩonaga andũ angĩ makiuga nĩ ekũhotana nabii angĩ maraugaga niĩ ndĩramenya inyuĩ nĩ ekũhotana ena kahinda kangĩ tũgũturũra ũguo tũkerũrũre Dithemba tũkerũrũre ũgĩthiĩ tũgĩthiĩ arĩ Australia-inĩ tondũ no angĩcoka wĩra-inĩ wake wanyita atige kwambata atĩ nĩ gĩtĩ arenda presidency atigane nayo acoke wĩra-inĩ wake rũrĩrĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtekũmũigua gũtirĩ mũndũ ũtekũmũrũmĩrĩra no mũthenya ũrĩa agetia kura ona kĩhĩ gĩtikamũhe makauga ũyũ angĩtwatha rĩ ũyũ anga no atuĩke dictator mũru kaũndũ ta kau no andũ matirenda nĩguo ona mbunge nona nginya acio me hau acio mamũrũmĩrĩire acio me hakuhĩ nginya itungati icio cireta itungati icio ũngĩciũria kuma ngoro-inĩ ya nĩmegũkĩra ũyũ angĩathana tuona thĩna tondũ rolu yake nĩ yake
ndirakuhariria nĩ ya kũharĩria ti ya gũtũthamakĩra ngai akoragwo na iondo njũru ĩ no nĩ ma tondũ wathikĩrĩria nĩ marauga nĩ mwega mũno no tiwe reke akae rĩu nĩ ũronire ũrĩa andũ maraumĩrĩte Thĩka cirarĩ njaruo cirarĩ njaru cirarĩ ndũĩ maraumĩrĩte mũcemanio wao sisi ni Sifuna no wamoria Gachagua atĩ mũthuri ũcio akayange guoko kĩatũgũte gĩthaka ithuĩ tũtirona twarora rĩ tũtiramuona na niĩ ndiretĩkania nawe tondũ nĩ njiguakĩte Aiwa ũndũ ekwĩra ũcio nĩ mwega mũno atũrũĩrĩre gũkũ ũguo no harĩa rĩ aca harĩa nĩ tũrenda mũndũ mũhomoki Ĩĩ. mũndũ mũikinyanĩru titoĩ no kĩrĩa aria gĩa gũthondeka njĩra kĩranyita gĩkanyita thing'a biũ no wambia rĩtwa Kasongo nĩwe wanjirie Kasongo no wanjirie rĩtwa one time rĩgĩcika rĩgĩcika no wanjirie marĩtwa cousins araruta rĩtwa rĩgatamba mũndũ ũrĩa akuorota ũguo na kara ũguo ũcio nĩwe gũtuĩka ũrĩa kuorotithĩrio ũguo no ageria kwĩyorota egũtambwo nĩ kĩrĩa nĩ thambara rĩu rĩ rĩu kũrĩa na nyuki rĩ ikũrĩa nakuo rĩ kwĩhĩte kũhĩkaga biũ nĩyo gũthũkĩte mũno nĩ kũrarathirwo andũ maigana ũna na makahũrwo na matia gas makahũra matia ngasi reke ngwĩre thiri ya hau tondũ andũ matiũĩ ndĩrona andũ makĩgeria kũhamba batĩria atĩ ti Ebola ici ti Ebola hatirĩ Ebola yũkĩte hau gũtirĩ na Ebola ona kana nĩ yũke Ebola yanoka Kenya ndĩkĩraga Busia ĩnyitaga na ndĩkĩraga Busia ikinyaga ndĩrĩ yakinya nginya Gĩthumo ndĩrĩ yakinya nginya Eldoret Ebola ti big deal Ebola nĩ homa nĩ kĩhoma nĩ ta COVID Ebola na COVID the same wekĩte rĩ ĩno nĩ ũraura matũ kaura thakame openings ciaku cikakorwo nĩ ciaura thakame no ti contagious ona ta gũkĩra COVID homa HIV na Ebola the same family ũguo kĩrĩa kĩhonagia ici ciothe na vaccine iria cia COVID the same hatirĩ ona quarantine twagĩrĩirwo gũkorwo o thibitarĩ ici citirahũthĩkaga cikarumbutwo tũkarumu mũndũ akaigua hau rĩ the same ona gwaku mũciĩ you can quarantine yourself there isn't a big deal but the deal is here rĩrĩa Mũamerika aratoririo mbara kũrĩa Iran irĩma cia Iran Bibilia-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa tũgĩthoma ibuku rĩa Jeremia ndiũka director nĩ gũtũririkania rĩrĩa riugĩte atĩ nĩngatũma ĩtagwo Elam nĩngatũma Elam athamaki ao moragwo othe nanyita nĩngarĩreheria mbara na kuma hĩndĩ ĩyo mahotwo na moragwo othe rĩ nĩngacoka kũhanda ũthamaki mwerũ nuclear weapons na jeshi yothe ya Iran rĩ ikaraga irĩma-inĩ nĩkuo makĩte Barak kuma irĩma thĩinĩ kũrĩa irĩma-inĩ ũguo kĩndũ gĩothe gĩkoragwo kĩ thĩinĩ wa irĩma-inĩ rĩ kĩrĩ frequencies ci igũrũ mũno spiritual frequencies Iran na Kenya ni one and the same itirĩ tofauti frequencies cia Kenya cia irĩma cia Kenya cia power na nĩyo twĩtaga portals na irĩma cia Iran nĩ ũndũ ũmwe nĩkĩo ũthamaki wa Iran na ũthamaki wa Kenya wa Ũgĩkũyũ nĩ ũndũ ũmwe arĩa makoragwo na Ayatollah harĩ ũrĩa matirũmagĩra Korani 100% nĩ marĩ culture yao o ta Mũgĩkũyũ ũrĩa onaga nĩ kũrĩ mũthamaki na mũthamaki ahandagwo na akarũmĩrĩrwo na akagĩa na ndungata ciake the same thing that you see in Iran niyo ĩ Kenya nwanyita tondũ Mũiran na Mũkenya Mũgĩkũyũ nĩ marĩ handũ makuruhanĩte thĩinĩ wa rũciaro-inĩ kuma kwĩ Jacob gũikũrũka ũguo nginya gwĩ Solomon gũikũrũka ũguo nginya kwĩ mũndũ gwĩtwo Menelik gũikũrũka ũguo nginya kwĩ Leslasi nginya kwĩ mũndũ gwĩtwo aya me Ethiopia othe Iran
Iran na itũra rĩtagwo Kenya kana rũrĩrĩ rũrĩa thakame ĩrĩa ikũrũkire Kenya nĩ tũrĩ rũrĩra rũmwe. Tũkoragwo twĩ mĩhoere-inĩ ya Ngai, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ maitũ, ũgongoni-inĩ ni the same. Meka rĩ ndiabatiĩ gũkorwo ĩ Madina kũu hĩndĩ thaa ici, wanyita, ĩbatiĩ gũkorwo ĩ Iran. Kĩgongona kĩu kĩa ũthamaki ũcio kĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ Iran, nĩkĩo mataiguanaga na Saudi Arabia. Na nĩkĩo Saudi Arabia marasapoti Amerika Iran ĩgũthwo, na marageririe kũgũtha Iran tondũ Iran mahinda rĩrĩa ĩrathitũrirwo ĩracokerera Ngai, Ngai aramarũgamia, marehanda rĩngĩ. Jeremia 49:38. Ningĩ gĩtĩ gĩakwa haha, thoma. 38 ĩkauga atĩrĩrĩ, ningĩ gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene ndĩkĩige o kũu Elamu. Elamu nĩkwo Iran. Njirithie mũthamaki wakuo. Njirithie mũthamaki wa kũu. Ona anene. Nĩguo maninwo biũ. Maninwo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Tũthiĩ na mbere. No nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ thutha-inĩ nĩ ngacokithia andũ arĩa magwatirwo mĩgwate a kũu Elamu macoke kuo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Tatucoke 35 au 34 35 twanjie 34. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrire mũnabii Jeremia. Mũnabii Jeremia nĩwe wanjĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Tũgonaga mũnabii Apostle Ndũra. Okaga tũhe maũndũ haha tũhorere. Ũguo kahora. Maũndũ makahinga. Ĩkoniĩ Elamu ihinda rĩrĩa Zedekia mũthamaki wa Juda ambĩrĩirie gũthamaka. Akĩrwo atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ngoinanga ũta wa kũu Elamu. Nĩ ngaunanga ũta wa kũu Elamu. Ũta nĩ kĩ? Ũta nĩ mbũ. Nĩ kanyamũ gaka ka. Ti kanyamũ, nĩ mbũ. Ĩtagwo mbũ. Ũtindeithie kũhoera mũndũ ũyũ nĩ anyuaga kĩndukurus. We twakĩhutagio kerwo wagucia igĩrĩ coke ũthiĩ ikare kĩrathi gĩa chemistry ũguo ũkorwo kĩnyite ciothe. Ndakwĩra tuonaga arimũ mahana atano. Karigwo nĩ ũragũthomithia. Akwĩra tumesoma nini? Twakĩingatĩirwo acia. Toma tiga kĩrĩa. Ĩguga thĩ. Gabangi. Arĩa manyuaga matige gĩawe. Konaga arimũ atano rĩ. Konaga arimũ atano. Akũhũra nĩ yanga nĩ ekũngũthaga ũru. Na nĩ gũcoka kũigua ruo wĩ toro. Rĩmwe wathiĩ gũkoma ũguo kaigua gĩtanda gĩgĩthiĩ ni mangai bangi nyingĩ ũciarĩ. Ĩguga atĩrĩrĩ, ũta wao ũrĩa ũmatiraga. Ũta ũrĩa ũmatiraga na hinya. Ona ningĩ Elamu ngakũrehithĩria huho inya ciumĩte itũra-inĩ iria inya cia matu-inĩ. Huho inya, powers inya. Amerika, Israeli, Saudi Arabia na ĩno ĩgwĩtwo Qatar. Icio ciahũraga kĩ? Icio nĩcio huho inya. Icio cirahũraga Iran. Icio cirahũraga Iran. Tũthiĩ na mbere. Ĩkauga atĩrĩrĩ, na gũtirĩ rũrĩrĩ ona rũmwe rũtagakinyĩrwo nĩ andũ acio aikie na kĩano a kũu Elamu. Na nĩ ngatũma Elamu acio mamake marĩ o kũu. Mamake nĩ maramakire mũno mbere ya thũ ciao, ona marĩ mbere ya andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo. Na nĩ ngamarehithĩrie ũru umanĩte na marakara makwa marĩa mei mũno. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, ndĩkĩmatwarithĩrie rũhiũ rwa njora rũmoime thutha ona nginya ndĩmanine biũ. Ningĩ rĩu twacoka 38.
ningĩ gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene ndĩkĩige o kũu Elamu, njirithie mũthamaki wakuo ona anene nĩguo maninwo biũ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Thiĩ na mbere thoma hau hangĩ. No nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ thutha-inĩ nĩngacokithia andũ arĩa magwatirwo mĩgwate o kũu Elamu macoke kuo, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Macoke kuo. Ũguo nĩngahanda. Ũguo wĩra wa Trump warĩ wa kũnina athamaki acio, na nĩaramaninire. Rĩrĩa aracokire kuo aragũthwo. Rĩu rĩ, tondũ aya nĩ marakorirwo macoka Ngai-inĩ na marivaivwo Ngai wao na maraherera Ngai, ũndũ ũcio ndũngĩmũringa rĩngĩ, na Ngai ndangĩtĩkĩra ũmũringe rĩngĩ. Rĩu rĩ, marĩkia gwĩka spiritual mapping rĩ, mararĩkire kũmenya atĩ frequencies cia Iran na frequencies cia Kenya nĩcio cirutaga wĩra. Mararũkĩti nĩkũ? Mararũkĩti kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, tondũ wa mbere nĩho hena ikweta. Ikweta yaragia ũhoro wa North Hemisphere na South Hemisphere. Harĩa twarĩ nawe rĩ, nĩwonire magĩka kaũndũ, maĩ magathiĩ anti-clockwise, wakĩra mwena ũyũ magathiĩ clockwise. Ũkerwo ĩno haha nĩyo ikweta ĩrĩ. Ĩyo nĩyo frequency. Arabu wambata kũrĩa kĩrĩma-inĩ twambatire rĩ, icio nĩcio frequency. Nĩkĩo John cikaraga na nyuki. Tondũ cikaraga na nyuki nĩgetha ci maintain the frequencies. Wanyita? Nĩgetha kũhũra Iraq no nginya ũinvolve Kenya. Kũhũra Iran no nginya ũinvolve Kenya strongly in the spiritual matter nĩ ũndũ wa frequencies cia Kenya. Na rĩu nĩ marenda wĩitĩki wa thakame Kenya na wĩitĩkĩre na nyuki nĩgetha frequencies icio cirute wĩra. Nĩkĩo andũ mararathwo kũrĩa. Nĩkĩo andũ mararathwo. Nĩgetha frequencies acio maraumĩrio rĩ, nĩ maraumĩrio nĩ party ya system ya America. Ũkaitũka andamane, nĩgetha maringwo thakame ĩrĩa ĩrendekana nĩgetha ĩrute igongona, nĩgetha America ĩhote gũtoria Iran, tondũ nĩ njonoku. Nĩ kũrariga atĩrĩrĩ, America na nĩguo ĩkĩũĩkaine nĩ super power rĩ. Nĩ njonoku. Ĩrahũrwo atĩa? Nĩ njonoku tondũ nĩmaremirwo gũpenya. Israel nĩraremirwo gũpenya, no Israel nĩyo ĩra-coordinate. Arabu rĩ, fortunately enough, nĩ twathiĩte mbere na tũkaruta magongona. Andũ arĩa athũngũ arĩa makuĩte kuo of late, makuĩte athũngũ a Israel, athũngũ a America na athũngũ a Faranja. Nĩo marakwĩra. Arĩa marageririe kwambata kĩrĩma na arĩa marageririe kwambata kĩrĩma magakua. Ona ũmũthĩ ira nĩ gũrakuire ũngĩ Mũisiraeli arageririe kwambata kĩrĩma. Harĩa twarĩ araremwo. So the frequencies, the power and the authority. Rĩu mbara ndĩrũagwo na kĩndũ gĩgwĩtwo mahinya, mbara ĩrũagwo na maroho. Ona okorwo nĩ mũcinga nĩ ũkũhũthĩka, no nĩgetha ũtorie andũ aya kĩroho, tondũ aya kĩroho me mbere. Na kĩrĩa wamagĩrĩra Israeli mageragia kwĩmakicua gũtikagĩa na ayatola ũngĩ. Tondũ ayatola nĩyo spiritual father wa bũrũri. Rĩu the moment nĩ installwo, mbara no kũrema yaremire. Rĩu nĩkĩo marenda gũka, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩkĩo kĩna frequency ci igũrũ gũkĩra cia Iran. Rĩu nĩkĩo marenda gũtap energy ĩno nĩgetha matware mahote kũrũa mbara kũrĩa. Rĩrĩa mahũranaga na Iraq rĩ, rĩrĩa mahũraga na kũu Middle East rĩ, mahũranaga kuma Mada Island. Mada Island ye coast. Nĩkuo kwĩ kĩwanja kĩrĩa kĩnene, na nĩkuo maraka kĩwanja kĩrĩa kĩnene biũ kĩa mbara kĩa ndege cia Amerika. Na iria ingĩ gĩathondekio na kũrĩa Wajir o kĩa Amerika. So Kenya rĩ, nĩyo power ĩrĩa ĩngĩtũma Amerika ĩtorie mbara. Na nĩkĩo ũrona makiuga nĩ marenda gũka Kenya, makiuga nĩ marenda maũndũ ma Kenya, ũkona nĩ maratũcokerera maũndũ ma Kenya. Ti Kenyans marenda, ti Ruto mangĩenda. Na nĩkĩo ũrona Ruto rĩu nĩ atuĩkĩte puppet yake ya European countries. Tondũ othe nĩ mararĩkia kũdiscover matatapu power ya Kenya, energy ya Kenya kũrĩa matiĩhota. Nĩkĩo nginya offices cia UN cirarahirwo gũkũ nĩgetha citap energy ya gwatha thĩ from Kenya. Tondũ Kenya nĩyo yathaga thĩ, nĩyo controlaga thĩ. Next time nĩ tũgathiĩ deeper. Nĩngagũtarĩria deeper ũhoro wa Ebola na frequencies icio na America na Iran na Israel ũrĩa maruta wĩra na UK which has failed. Ona UK ĩrĩ gacagaca-inĩ. Mũnyaka nĩ ũrĩa twethire kĩrĩma na tũgĩka igongona kĩrĩa twekire. Tondũ nĩ ũkũririkana ona mbere-inĩ nĩ twathiĩ
nĩ rĩrĩa twathiĩte rĩa mbere twakorire thigari cia Ngeretha already cikinyĩte kũu ciambĩte makambĩ kũu na makebanga tũtiahotire kwambata. Twacokire kũrutia nditi nĩkĩo gĩatũmire nginya thiĩ UK njoe tĩri wa kũrĩa nĩgetha hote gũ-suppress kĩgongona gĩkĩ. Tũracoka Ngai aratũtũma Aberdare. Aberdare nayo nĩ ĩrĩ frequencies iria citũ-dominate-aga power ya Kenya. Aberdare. Nĩ ngwenda next time nĩgetha twĩna time njega rĩ, nĩ ngũtaranĩria ũhoro wa what are the frequencies. Frequencies nĩ ndũĩ. Tondũ kũrĩ mũndũ ũtara-understand frequencies nĩ ndũĩ. Kana energies nĩ ndũĩ. Theyathagwo na energies, ikontrolagwo na energies na nyamũ ciĩtagwo frequencies, spiritual frequencies. Na nĩcio powers na forces iria ci-existaga. Ta rĩu nĩkĩo wonaga ma-waves ũkonigua maũndũ maingĩ magĩkĩka. No macio nĩ ngatarania. The next program ĩroka nĩ tũgũthiĩ deeper nĩgetha twenjere wega na tũkinyanĩrie wega. Rĩu rĩ, kĩũria kĩa mũico tũgĩthiĩ gũtiriha rĩ, ũmũthĩ nĩ mweri 11 thĩinĩ wa thĩ nĩrĩo mũbira ũranjĩrĩria wa World Cup. Na America nĩ ĩrarehete thigithigi. Na rĩu ĩrehete thigithigi nĩ imĩte andũ nginya visa. Na ĩkaingata mũcumarĩ. Tondũ kĩrĩa marageria kũng'ang'ana nakĩo nĩ kũ-dominate thĩ na kũ-capture frequencies ici. O ici tũrarĩrĩria. Ĩyo nĩyo America tondũ one world order, gĩkombe kĩa World Cup nĩ kĩa one world order. Yes. Ũngĩrora gĩkombe kĩa kĩrĩa rĩ, gĩkoragwo kĩhiana ũguo. By the way. Tarĩ 8. Tarĩ ka 8. No haha igũrũ nĩ kĩnene. Nĩ 8 nene igũrũ, thĩ gaceke. Ndiĩ kana na revu nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ nyoka. Nĩ nyoka? Ĩkoragwo ĩrĩ nyoka. Tondũ ĩno ya mũico mwena ũyũ. Ĩkoragwo ĩrĩ nyoka, ĩtagwo Ouroboros. Ouroboros rĩ, ĩtagwo renewance. That means kĩnyamũ kĩu nĩ kĩa kũrĩa. Nĩ ngoma mũtheri. Ũyũ nĩ ngoma mũtheri. Nĩ tũkarĩrĩria ũhoro deeper wa gĩkombe gĩa thĩ nĩgetha wone mũbira ũrĩa ũtũmĩkaga na mĩthako ũrĩa ũtũmĩkaga gũcokiria andũ, gũtwara andũ kwa ngoma. Koguo to kĩrĩa, to kũnyitithania nĩgĩ. Ona kuma nĩ arutaga wĩra ũcio wa kũnyitithania, nĩkĩo ĩtaga njata yake, njata ya rũcinĩ. By the way ndanaigua njata ya rũcinĩ, njata Morning Star. The Morning Star. Tũkinye hau. Rĩu reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mahinda. Nĩ njũĩ twagũtigana ng'aragu. Na the next episode ĩrĩa tũkũrehe nĩ tũgũthiĩ a little bit deeper about the cup na ũhoro wa frequencies. Ngũkwendera mahinda mega na nĩ ngũgũthaitha tu warĩkia gũthikĩrĩria rĩ ndũgĩ-subscribe. No subscribe ũcoke like no share. Na washare nĩ ũkũrathimwo. Sunday nĩ ndagwĩta kanitha-inĩ ũke tũgoce watheru hamwe. Na no tũrathiĩ harĩa Jacaranda, tũrathiĩ mahoya gwĩta Ngai nĩgetha tũteithie tũrathime na atũhe bũrũri mwega. Ũguo Jacaranda tarĩki 21 mũndũ wothe mũhoi Ngai. Dressing code nĩ ũkorwo na kanyamũ tu kana okorwo nĩ kagacibũ, gakobia, karatũ ka white, gakuo, gaskati, kanyamũ kamwe tu ka white karĩa ũngĩkĩra nĩgetha tũthiĩ tũkarũgamie thayũ. Twarĩrĩrie ũhoro wa thayũ wa bũrũri witũ na twahanda thayũ hau bũrũri wothe nĩ ũkwanjia kũgĩa na thayũ. Maũndũ ti mega kuma next week, kuma 25 gũthiĩ na kũu mbere 27 ũguo tũhoere bũrũri tondũ nĩ gũkũritũhĩra. Ona harĩ mũthamaki ũyũ twĩ nake nĩ ekũritũhĩrwo nĩ maũndũ maingĩ, ona bũrũri noguo mũthamaki ũcio kũritũhĩrwo nĩ maũndũ maingĩ, ona andũ aitũ noguo tũkũritũhĩrwo nĩ maũndũ maingĩ, no nĩ tũrĩ ahotani. Namba ciakwa nĩ icio. Rĩu rĩ tũkũmatigĩra hau na tũmere nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai athiĩ na mbere na kũmaikaria.